Ndakwĩya mũrata na mũthikĩrĩria wa rwega rwa Mwana Mwathani Agocwo nĩ kahinda kangi turore uria tungĩarahũka na tucangarare mwaka ũyũ wa 2026 na uria tungĩathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nĩtuonete rĩrĩa Ngai aria tũtikarĩe marĩgu nĩtwathĩke. Toguo nĩtuonete atĩ rĩrĩa twerwo twĩke ũndũ ũroneka ta wĩna ũgwati kana hatarĩ hahũthũ tũtigatinde tũkĩũria ciũria nyingĩ nĩtwathĩke. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩrora. Na rĩrĩa Abraham erirwo nĩ Ngai arahũka ũthiĩ kũrĩa ngakuonia, ndorire ciũria nyingĩ no kwarahũka arahũkire na gĩthiĩ. Rĩrĩa Petero erirwo ũka kuma gatarũ ũke maĩ-inĩ, ndorire ciũria nyingĩ no kũgwagũire maĩ-inĩ na akĩambĩrĩria gũthiĩ kwĩ Jesũ. Ũndũ ũcio warĩ na ũgwati, nĩwonekanaga wĩna mũtino, no Petero nĩathĩkire. Ũguo nawe nĩ kũrĩ maũndũ Ngai arakwĩra wĩke na ndũrĩ na ũndũ mũnene ũngĩka tiga kũmwathĩkĩra na wĩke ũrĩa arakwĩra wĩke. Ngai akĩrogocwo. Ũmũthĩ tũrenda tuone atĩ ti maita maingĩ hihi Ngai egũkwĩra woe ikinya rĩa wĩtĩkio kana agagĩkwĩra ũthiĩ kana akwĩre ũke, no nĩ maita maingĩ egũkorwo akĩ-expect wĩrekererie. Nĩ harĩ maũndũ megwĩkĩka marĩa ũtarĩ na Ngai ndegũkwĩra ũhũre kura uge yes kana no, mekũhanĩka kũrĩ we kana nĩ ũrenda kana ndũrenda. Na rĩu maũndũ macio mahanĩka nĩmo makoragwo marĩ maingĩ. Responsibility itũ nene nĩ kwĩra Mwathani reke wendi waku wĩkĩke kana kwĩrekereria kũrĩ Ngai. Rĩrĩa kũririkania ũrĩa kwahanĩkire kũrĩ Mariamu, mũirĩtu warĩ mũnini, wabangaga ũhiki, nĩakorwo nĩ mũraika nĩerwo we no ũbange no niĩ ndĩna mĩbango yakwa tofauti. Akĩrwo ndĩramenya nĩũrabanga kũhika, kinya nguo nĩũgũrĩte, ona arũgamĩrĩri wĩna no nĩ ũndũ ũngĩ nĩ wĩna nda kwanja. Tiga Roho Mũtheru nĩaroka igũrũ rĩaku na nĩũkũgĩa kana. What? How? Niĩ ndakĩrĩ ndagĩa na mũndũ, niĩ ndirĩ na mũndũ Mwathani, nĩkĩ ũranjĩra? Ndinakũria opinion yaku, no ũguo nĩguo kũrĩ. Mariamu ndarĩ ũndũ mũnene ekire. Marĩko matwĩra thĩ ibuku rĩa Luka 1:38 acokire akiuga atĩrĩrĩ, nake Mariamu akiuga atĩrĩ, niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani, kũrotuĩka kũrĩ niĩ o ũguo woiga. Nake mũraika akĩmũtiga agĩthiĩra. Reke njuge haha nĩho tũgũkorwo tũrĩ maita maingĩ mwaka ũyũ. Harĩa kĩũndũ gĩkũhanĩka na ndũramenya kĩhanĩka nĩkĩ. Ũyũ nĩ mwaka waku wa gũkĩra na gũcangarara. No wathiĩ wĩra-inĩ maũndũ mathũka. Arĩa ũreciragia nĩũkũgĩa na promotion nĩ mahoya, nĩ marũa ma gũtiga wĩra waheo. Wĩke atĩa? Wĩrekererie. Nĩ relationship ũtũraga ũrĩmagĩra mĩaka ĩigana ũna, na rĩu nĩ hakinya handũ nona ndariri maũndũ matirathiĩ wega. Ũgwĩka atĩa? Na gũtirĩ ikinya rĩa wĩtĩkio ũngĩkĩoya. Wĩrekererie. Nĩ wakinya handũ na we maũndũ maku mararĩ sawa, na rĩu ningĩ haha nĩ wanjia kũrũa na malaria ũtaronete nĩ maroka. Ũgwĩka atĩa? Wĩrekererie. Nĩgetha twarahũke na tũcangarare mwaka ũyũ, my brother na my sister, twĩna responsibility ya kwĩrekereria kũrĩ Ngai. Twĩna responsibility ya kwĩra Ngai ti wendi wakwa Mwathani, reke wendi waku wĩkĩke. Twĩna responsibility ya kwĩra Mwathani no njage kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ maya, no njage kũmenya nĩkĩĩ gĩatũma thurwo nĩ Ngai na niĩ ndĩrarĩ na mĩbango yakwa nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, no reke wendi waku wĩkĩke. Ũkerekereria kũrĩ Ngai, hau nĩho ũgũkorwo ũkĩrekereria. Tũkũ nĩ ũreciragia maũndũ megũkorwo mahana ũũ, no reka maũndũ ũrĩa waneka, na rĩu o rĩmwe maũndũ nĩ macenjia. Ngai arakwĩra wĩrekererie. Ta Mariamu wĩrekererie. Mĩbango yakwa ya ũhiki nĩ yatharara, wĩrekererie. Jusufu nĩanjia kuona ta ndĩramwĩkĩte kĩũndũ, ta ndĩramwĩkĩte njigua gĩtwo kĩmũbarisayo kĩũndũ fulani. Wĩrekererie. Nĩ kũrĩ maũndũ mekũhanĩka mwaka ũyũ, na no rĩmwe nĩ kũ-understand, no ũmenye nĩ kũmenya nĩkĩĩ kĩratũma mahanĩke, no Ngai arakwĩra wĩrekererie. Ta Mariamu athĩkĩra mũgambo wa Ngai na wĩre Mwathani, ndirĩ na hinya igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ, ona ndirĩ na woni, no Mwathani nĩ nderekereria, reke kũhanĩke kũrĩ niĩ o ũrĩa ũrona
wikike. Noguo Jesu aturutire kuhoya ati twirage Mwathani reke wadu waku wikike guku thi o ta uria kuri iguru. Ni nderekereria Mwathani, ni nda submit kuri we, ndiramenya niki, ndiramenya ni atia, no ni ndineana kuri we. Maundu moroneka tari guthuka marathuka handu ha kwagira mwaka uyu wa gukira na gucangarara, no Mwathani ni nderekereria hari we. Ni ha Ngai arakwira utige kuria hwai wirekererie na ndio kuona riri wa Ngai. Reke tuhoye. Tugucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na guturirikania ati ni maita maingi muno tugukora tuikundu twagirwo ni kwirekereria mwaka uyu. Maundu ni mekuhanika na tutiramenya marahanika niki. Teithia my brother na my sister, no mahe grace ya kwirekereria kuri we Mwathani. Tutire maundu wikaga nigetha tuturie, wikaga maundu nigetha turathime. Tutherie kumenya tena mahanika tona tutiramenya marahanika niki. Twirekererie. Thengi no gutwariria thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Gwa Ngai akurathime na Ngai agwike wega wikirathimo ni ungenagia na thengi ndu akunyitanira hamwe nani. Thengi ndu wa message ciaku cia kunyumiriria. Ona ukigaya na message ino na mundu ungitwika kirathimo ri. Undu ucio ndugu gituma rathimo ni Ngai. Ngai akurathime na gwike wega na asante sana. Thank you. Wirekererie. Ni thengi muno ni undu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kiugo giake. Angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike Mwathani na Mwonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rindi thutha wakwa ugatiriri: Mwathani Jesu, ni thengi ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia. Umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na Mwathani wa muturira wakwa. Kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu, no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe thini wa nyumba yake. Ngai akurathime. Thengio ni kunyitana hamwe nani. Asante.